ihurukite waheshimiwa wa maua MCAs ado agakwigwa ndo maragwa ngaide mwega na hende ciothe ngai iciarera mwathani agocwo ringi ando agakwigwa happy new year mulio kwa mwitu no muyumireirie ona ciathira kara ona muturire wari tuha ona ni ndiumeti wa kaheti wa kaireti Bishop na family ya ciana ici ona ni ndoka tunanyi na Wagacagua twoka na Gacigu kugiria ciari ya maithori na mitura riri ni undu wa ciana ici citu mahua maitu ma ruriri ndoka tondu ici ni ciana ciakwa cia ruriri na ona ngine ngwirirwo nyumbeno itu turageria kumiaramia ogo tutigitwo ni ciana inyani ni uguo na riwa rimwe ni horo wina ruo runene na ni mucokerie ngatho mweshimiwa na andu itura riri na mugitirire family ici tondu gwikitwo ria mugikwirekaga umwe witu akwirirwe na kiriro ithuothe tugoka na Gacigu tukamagiria maithori aria murehete mahoya muciĩ uyu aria murehete ruku aria murehete mucumari aria mukite kuririthia family ino ndamucokeria ngatho ucio niguo mutugo witu na mutugo mwega ati hindi ciothe muciĩ wina kiriro ithuothe tugoka kuo tukanyitanĩra na andũ acio wega ciaria ciana ici ndĩmwĩre pole nĩ njũĩ nĩ ũndũ mũritũ mũno na wĩna ruo mũno mwĩhe hinya ona kũrutwo ũguo Ngai arĩgĩteithie na ndĩmwĩre mũtikanoke mũtirĩ mbura ĩtakĩaga na Ngai ũrĩa ũramũhete ciana ici no arĩ mũrathima na ciana ingĩ na mwĩyũmĩrĩrie twoka tondũ ciana ici nĩ citũ tũtiroka tondũ mũciĩ ũyũ wĩna igweta kana nĩ mũciĩ wa itonga twoka tondũ nĩ andũ ta ithuĩ nĩ kĩũmbe kĩa Ngai na niĩ mũno ndoka nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tondu haria hothe rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũrĩ nĩ rũmagĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na rĩrĩ nĩ iringa inene mũno he nyũmba itũ koguo twoka andũ a kũigua kũmwĩra poleni na nĩmwĩkĩte wega nĩ gũka kũũmĩrĩria mũciĩ ũyũ na aciari tũmwĩre rĩngĩ pole na nĩ tũkũmũhoera na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Mimi nafurahi sana kufika hapa, naona polisi wamejaa hapa na ni mzuri kama wamekuja kuweka amani, kwa sababu hiyo ndio kazi ya polisi. Polisi wanatakiwa kuweka amani. Siku ya Jumamosi tulikuwa Nyandarua, polisi wamejaa pale, lakini hawakuwa wamekuja kuweka amani, walikuja kuchafua nini? Amani. Inspector wa polisi anachukua tear gas, anapatia askari mwingine hapo na nguo ya raia, anatupia sisi. Tani polisi wale wanatakiwa kuweka amani, ndio wenye kuvunja nini? Amani. Na siku hiyo mtu alishikwa na raia, kwanza akanyoroshwa vizuri sana. Ndio. Sasa akapatiwa polisi washitaki yeye. The same night Inspector General Police akasema waachiliwe. This is the only country in the world where police, instead of stopping violence, are the ones who are unleashing violence to innocent people. It is a shame. Is it not a shame? It's a shame, Bwana Douglas Kanja, the Inspector General of Police, that police world over, their work is to keep peace, is to make sure there is no violence, is to deal with violent people. But in Kenya, police are the ones who are unleashing violence to innocent people. And then when people make a citizen arrest, wakamshika wananchi kwa sababu wamepewa kipawa hiyo na sheria, Inspector General amesema achiliwe aende nyumbani. The other day walituma watu kupiga sisi Limuru na mapanga na chuma watuue. Hizo picha ziko kwa magazeti, kwa mtandao, mwezi moja umeisha, hakuna mtu ameshikwa. And that is why sasa polisi
kitengo imekuwa pale, a special unit outside the command of the Inspector General. Kazi yao ni kushika vijana, kuteka hao nyara. Abductions are being done by police. Police are supposed to protect life and property, not to turn against citizens. Sasa nimeona Inspector General Police ameitwa pale kotini aende aeleze, amekataa kufika. Na hata akifika anasema hajui ati si polisi wanafanya hii kazi. Sisi nauliza kama wewe hujui na ndio Inspector General Police who is supposed to protect the lives of the people of Kenya, then you have no business being in office. Si ndio? Kama bwana Kaja unasema polisi are not the ones doing the abductions, and you don't seem to know who is doing it, and you are not able to stop it, you have no business being the Inspector General Police. Na mimi nikushauri wewe, kwa sababu ni mtu nyumbani, wewe bwana Kaja unatumika vibaya. Your predecessor Japheth Kome, mtoto wetu kutoka pale Meru, alitumiwa vibaya wakati ya Gen Z. Akatumia nguvu kuua watoto, kelele ilipozidi akakuwa sacrifice. Akaitwa na rais, akaambiwa jiuzuru, akajiuzuru, akaenda nyumbani. Bwana Douglas Kaja, you are being set for the same. What will happen? Na mtaniambia. Wewe utaambiwa useme hakuna abductions, hakuna nini ifanyike, kelele ikiwa mingi vile iko, utaitwa uambiwa andika barua uende wapi? It is up to you now to be a man and speak out. Na useme these abductions are being done outside the police command. Na mimi nimesema juzi iko mtu anaitwa Abel, ambaye he is a cousin to a very top official of this administration. Nimeona watu ya National Intelligence wanakoroga na watu ya media wanalete Abel mwingine alikuwa DCI ndio wapotoshe sisi. That is not the Abel. Yule Abel tunamjua na tutamtaja. And he is a cousin to somebody very senior. Na tukitoa picha yake mtaona wanafanana. So president mwenyewe ameongea on Friday, akasema atakomesha abductions. Today is Tuesday. An order and a word from the president is like law. President akisema kitu inatakiwa ifanyike, ifanyike. So president, you talked on Friday, mpaka wale watoto hawajaachiliwa. You have the authority as president. So when you speak as president and your orders are not obeyed, what are the people of Kenya supposed to think? Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Tunasema hata kama mliwaua, simpatie wazazi yao mili yao wakazike. If the president spoke on Friday from Homa Bay and said that abductions must come to an end, 4 days later, nothing has happened, what are the people of Kenya supposed to conclude? So sisi tunasema, nimeona juzi pale Kilgoris, tulikuwa na hii watu wanaitwa court poets and masters of gratitude, wale watu ya kufurahisha mfalme na kumchekesha, trying to run away from the real issue and trying to divert attention from the abductions. Nimeona hapo viongozi wale wa bunge, the majority and the minority, wakiongea casually and trivializing the whole issue of abductions without any feeling towards the parents and the relatives and the people of Kenya. Just to please the president, wanaongea tu hapo sarakasi. Nimeona wengine wakisema hata sisi hatutakiwi kusema chochote, sisi ati tuko chini, hatuna ati MCA sijui nini. Let me advise you, my friends, about leadership, because you don't seem to know. There are different kinds of leadership. There is a positional leadership. You exercise leadership by virtue of the position that you hold. And that is what the president and you people are doing. There is something we call traditional leadership. Hiyo ni ile wazee wetu wa kiama wanatoa leadership kwa sababu wamepewa traditional leadership.
Kuna ingine inaitwa charismatic leadership. Ile ni kwa Jomo Kenyatta. You just have charisma na unakuwa ni kiongozi. There is another one, and the most effective. It is called functional leadership. You don't need a position. Na hiyo ndio leadership ya Rigathi Gachagua. We are leaders by function. Na kama sisi si viongozi, mbona mnashinda mkitupiga kila siku? Why are you bothered with us? Unasema sisi hatuna chochote, hatuna kitu chochote, but you are discussing us from morning to evening. All government bloggers wanaongea juu yetu. Kila kiongozi akiamuka Rigathi Gachagua. Kama huyu Rigathi Gachagua hana nguvu, hana ushawishi, bora mnaongea juu yake. Si muachane na yeye akae nyumbani. Let me say, niseme kitu kimoja. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Sisi tunauliza haki na ukweli. Na tunataka Wakenya waongozwe na njia ya ukweli. Na Wakenya wasidanganywe. Kenyans are tired of being cheated. Na watu wa Kenya ni watu werevu sana. Wewe unaweza ongea pale uende udanganye wabunge, lakini hii Wakenya kuwadanganya ni kazi ngumu sana. Wewe kama umezoea kudanganya wabunge, ngojea bunge ifunguliwe uende udanganye wabunge pale ndani. These Kenyans are very intelligent people. You cannot cheat them. They know. Kama wamebahasha kati huo. Na mimi nimekosana na hawa watu kwa sababu hawa wanaleta uongozi ya uongo na mimi nataka tulete uongozi ya ukweli. Mambo ya affordable housing. Hawa Wakenya hawana haja nazo. Ama uko na haja na hizo manyumba? Watu wanataka barabara, maji na stima na madawa kwa hospitali na watoto wasome. That is a priority for the people of this country. Hii mambo ya chanjo mnalazimishia watu. Manyumba mnalazimisha. Mambo ya shule mnalazimisha. Kama kitu ni mzuri kwa nini unalazimisha? Why are you forcing people? If something is good, why do you have to force it down on the throat of the people of Kenya? So mimi niseme tungeuliza rais to live up to your words last Friday. Make sure, Mr. President, before we go to the new year, those children, if they are alive, they be released to their parents to spend the new year with them. If they have been killed, then give them bodies to go and bury so that they can have a closure. Yes. But you cannot, people cannot stay in suspense. And then you get leaders, court poets and masters of bloodshed to mock the people of Kenya about abduction. Talking so casually about it like it's a joke. Na watu pale na bila makofi. Na ndio hiyo maneno mimi nilishida. Hiyo ya kuwa kwaya ya praise and worship. Hiyo mimi nilishindwa na hiyo. Na mnisamehe. Mimi ni mtu ya kusema ukweli na kusema vile maneno iko. Hadi kwa ndoito. Eh? Leo ile nitoe kila mahitia. Modekere. Kama hitia tiuru ulo wegade. Nidadi kireria ndura murajira nidikiririe. Nigetha Januari tutingiaria rucio. Nginya twibange wega tondu maundu maitu ni mahingicanite muno na nyumba tutingihanyukira to tutikwenda gwika mahitia rita ria keri. Nitiguo? Koguo ndiratheria na andu othe, atimia, athuri, ciana, andu a kanitha, andu a biacara, atongoria. Niguo ndirarutire thigũkũ othe na nokuthi na mbere, no tutana rikia Januari. Maria mothe mũkũnjĩra nĩ ngamwĩra ta nyũmba kũrĩa tũkũrora. Mwĩ tayari? Na tayari maoni maranjwete manini maranjĩra atĩrĩrĩ ngĩthikangĩrĩria. Atĩ andũ nĩmatuĩte matua maritũ mũno. Na mwĩrire mwarakara mũki na mũtikarie. Wanyũkĩrwo kanyua maĩ. Wanyũkĩrwo mũno makĩria kaina kĩrwe. Nĩguo mũreka? Ĩna cinĩtwo mũno. No andũ maranjĩra atĩrĩrĩ. Andũ akĩnjĩra rĩu mũndũ wa Gachagua yurage kĩaga. Tũtigacokia karahara gekire atĩa? Inyuĩ nĩguo mũrauga? Nĩguo mũrauga andũ a kũigwo? Angĩ makanjĩra gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Angĩ makanjĩra ithuĩ twĩgũtahĩka Gĩkũyũ, tũtirĩaga kĩ? Inyuĩ nĩ mũrĩaga matahĩko andũ a kũigwo? Nĩmũkũrĩa matahĩko? Nĩmũtahĩkĩte kana mũtitahĩkĩte? Rĩu no ndĩragĩthiĩ ngĩoyaga mawoni
ake makajira rege yura ekiyaga wandu wadio hikina ngari yene wakija roho itokero twekete sharia ngari ito ya guthio hiki ito twina rogugu inyo no gomurauga ogo ndari ngioyaga maoni no wirora ukorwo ri murito wa haraka muno na wabata ya tongoria mu guthura tondu turekorire irima riri ni gukorwo na kunyaniria ruriri neguo andu marahangira nda ciao andu moire hakiri ciao makinengera wiria muruto amakuire andu atangite mo ngirigana ona rwendie nyina neguo andu acio wirora mugakorwo na wa mbere ona tutana ndiro na andu acio angi andu acio othe tukunia tu andu agukunyanira ruriri acio ndio mukamba guthambia no guthambia nimo mweka mutimoi acio ndio watu munene muno he nyumba ino itu tondu na nginya hindi ya muthungu wiyathi wacereirwo ni undu wa ngati na kamatimo na komerera na tukunia na kuda gutume kwanza kuda gutume ne kindu kiuru muno ile tikendo kiuru kuda gutume lewi inywe mumenye tondu mumoi mumekere rutaka gogo wakora mukauga kaugererio mucoke na inywe mumenye itungati cia rure wa maua nege tungati katige tungati nege tungati katige tungati oyo wa maua ndangendia ruriri nda yake no korwo wa maua renda bilioni 20 ari tayari kuheo akiuga ndakwenda mbeca ndakwendia ithano seneta wanyu gwitwo Njũũ to nege tungati na nĩ tũkwenda anyitĩrĩrwo atiguo MC ũyũ gwitwo mwanthi wa mpesa nĩ gĩtungati yakũnyitĩrĩrwo ona kaingĩ tugaka karokire ndĩragathikĩrĩria getagwo wa mũthĩ wa Nyũtũ kaka nĩmũkũrora ndĩragathikĩrĩirie gatagatĩ ka matũke na akiri gatirĩ na nyama nyingĩ ingĩihũra mũkuha no gatagatĩ ka matũgeca nĩmũkũnderera kairĩtu gaka nĩmũkũndehera kotũrutaira nako na itwa mũrathime athethi mũno wa Nyũtũ njugira atĩrĩrĩ andũ aitũ inyuĩ mũtigatinda mũkĩmaka nĩ maũndũ maingĩ nĩndĩracaria arata ndĩrarĩ Kamba tũraria na Kalonzo na andũ ao tũraiguithania ndĩramera mebange mongerere kura cia ikinye milioni 4 ndĩrarĩ kũrĩa Kakamega tũraria na Wamalwa na Kilio Malala ndĩramera nao mebange makinye milioni 5 na ithuĩ citũ ikoragwo irĩ inyanya tuongerere ikinye 10 ikarende tũcire no ndĩmwĩre andũ a nyũmba itũ niĩ ndikĩũĩ maũndũ maingĩ mũno ndirĩ mũũgĩ mũno no ndirĩ kĩrimũ ũyũ kaũndũ njũ na niĩ kaũndũ karĩa njũĩ kwenda kũmwĩra ndĩ gakoigo mũnjĩtĩkĩtie mũkanjĩhoka nyũmba ĩno ritũ gũtirĩ hĩndĩ ĩgakorwo ĩrĩ nja ya thirikari ĩroka tũkũnyitana na angĩ twake na tũkorwo tũkĩheana itĩo ĩno ĩngĩ tũrathurire William Ruto aratuonia mũgongo atiguo aratũgarũrũka na gũtũhenia na ithuĩ nĩtũthũire maheni kana tũthũire maheni twamũthurire ũguo tuokĩte na kĩrĩkanĩro andũ agĩka atĩa arĩũka kanitha-inĩ kumbe nĩ ng'ondu kumbe nĩ ngarĩ ĩraumĩte rũgano rwake nĩ mũhĩgĩte kana mũtiũhĩgĩte no mũhenio rĩngĩ nĩ tũgũcaria aratama tondũ tũtingĩhota gũthiĩ tũrĩ ithuĩki na nĩ tũracaria arata na wĩra ũcio nĩ ngũruta niĩ ndĩrenda tũmũndeithie nyũmba ĩno itũ mũnyitane mwendane na mũtigetĩkĩre tũgayũkanio na gĩtũmi kĩmwe gĩatũmaga niĩ na president tũhĩtanie na twage kũiguithania
ni akenda kugania nyumba ino itu na ninga mugiria akenda kugate kwe Mount Kenya East na West ngamira abana akenda kunyita kamwana ka Murang'a kahenie anye Murang'a amehunjia kando akanyita andũ a Naikuru tukimwira ithuĩ mũnene tũthoma marũa meki na maũndũ macio endaga gwĩka ma kũgania nyũmba ĩno itũ no mo moiyekaga mũiaganĩtie andũ gũkũ Murang'a akaiga Kamotho Kirinyaga akaiga James Njirũ Kiambu akaiga Kuria Kanyingi Naikuru akaiga Chotara nimũkũririkana Chotara agatuhũrithania agatuhĩngĩ maũndũ ma mũndũ ũyũ wakwa nĩguo arendaga gwĩka ndĩramũkania au no bara itu yaumire na tuige mwĩtĩkĩria tondũ tũngĩgayũkana tũngĩnyagio ta mai make na hau niĩ nĩ hondi inyuĩ wĩra wanyu no ũmwe tu maũndũ mawĩra manyu nĩ matatũ kũhoya Ngai ũrĩa wĩ muoyo nĩ mũthira mena kũhoya wa kerĩ kũhakikisha nyũmba itũ ndĩnagayũka wa gatatũ na wa bata kũgitĩra itungati cia rũrĩrĩ wa mũico na wĩ bata mũno kugĩrĩria tũkũnia na gũtuĩkĩra rũri ta kago nĩmo gwĩka ũguo na rĩu ũmenye andũ acio makunyanĩire rũrĩrĩ kuga makunyanĩra rũrĩrĩ gũtirĩ karĩa gakinya gũkũ maikaraga Mombasa na Nairobi rĩu nĩ marerorera nyamũ ĩno tũkĩaria no gũtirĩ ũgĩkinya mũmera maikare o kũu kĩ Nairobi mangĩigua matikũiganĩra mathiĩ Cugo nĩmũkwenda mathiĩ Cugo maikare kũu gũkũ mwĩna atongoria kũigana na mwĩbange wega nĩguo na twĩna atongoria ega a rũrĩrĩ makũnyitĩra rũrĩrĩ na nĩ tũkwĩbanga wega na tũikarĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo niĩ ndamwendera thigũkũ njega ndamwendera mũrugie mwaka mwega wa 2025 nĩguo andũ aitũ na niĩ ndĩ o kuo no ndĩrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria tũtirenderio guoya rĩu borithi nĩ ndakĩmũcokeria ngatho mũtinathũkia mũcemanio witũ mũtinagĩcenjie meciria mũndũ acambithagia thirikari yake o na itherũ na mimi nasema let the president not tell us he's stabilizing his government. He is the one who destabilizes his own government. Sasa anatafuta political agents atuwamsaidie wale watu walikataliwa na wananchi ndio anatafuta huko Nakuru, Kiambu, wapi those who are rejected by the people ndio anatafuta atuwamsaidie na yeye mwenyewe he has destabilized his own government. So kama hapo na shida ni shida ya kujitafutia yeye anaana na hali yake si ndio mundu ahejo ne mao mundu ahejo ne mao ni na ngale thengi mundu andu aitu niguo kwenda wewe ni nyina gashangu ni mwire ndu andu ao kwa Murang'a ndamurutire na gatanda